Bamĩrĩ ĩno ya Daniel Manyeki yumĩte igoti-inĩ rĩrĩ rĩnene rĩa Kiambu marĩ andũ akenu thutha wa wendi wao wa kwaũra na kuohorithia ũmwe wa bamĩrĩ yao kuma njera ya Kamĩtĩ gũkinyanĩra. Danieli wa nyeki rĩ nĩ agiragia mũgũnda ũyũ wendio ũkĩgĩa kĩhuhũkanio gĩtoinĩ kĩa mũthemba ũrĩkũ. Rĩu nĩ acokire akĩhana ta aramũigĩra ũhoro wa ciana, amũigĩra ũhoro wa ciana rĩ, acokire rĩu agĩtũmwo na gũkũ Rift Valley. Kuma Rift Valley gũka rĩ, okire aingĩrĩtio njera ona hatirĩ mũthigari wamũgĩrire, nowe wamũtwarire njera. Ĩĩ. Okay. Na Nĩ cira ũkuĩte ihinda rĩraya ma bamĩrĩ ĩno ĩgĩcaria kĩhoto kĩa Daniel Manyeki Gachoka ũrĩa wathitangĩtwo na gũtuĩrwo na mahĩtia ma kũhahama mwarĩ wake ũrĩa warĩ wa mĩaka 7 mwaka wa 2007 thutha wa arĩ ake erĩ gũthugundĩrwo ũira wa maheni nĩ andũ amwe a bamĩrĩ yao nĩguo ithe ohwo mahote kwĩgaĩra indo. Baba mũkũrũ nĩwe wahũrĩire cũcũ thimũ, nĩwe wamwĩraga ũrĩa gwathire. Nĩ ũira ũrĩkũ ũrarũgamire igoti-inĩ nĩguo baba wanyu aume? Ũira ũrĩa ũrarũgamirwo igoti-inĩ rĩ, my sister ũrĩa mũkũrũ, ũrĩa mũnini rĩ, nĩwe ũra, rĩu hĩndĩ ĩyo cira agĩtuĩrwo rĩ, my sister arĩ mũnini, thaa ici nĩ mũndũ mũgima, nĩ mũndũ ũremenya. Nĩ ararũgamire araiga baba wao rĩ, nĩ ekwenda aheo kĩhoto gĩake tondũ ndatuĩkire wa gwĩka gĩko kĩrĩa athitangĩirwo. Thutha wa arĩ aya erĩ kũgimara makĩhũthĩra ũteithio wa wakiri Kĩroko Ndegwa ũrĩa ũtanamarĩhia gũcokia cira ũyũ riko na thutha wa gũkorwo marĩ na kĩgirĩko ngoro-inĩ nĩ gũtũma ithe aherere njera nĩ ũndũ wa ũira wa maheni, magĩtĩkĩra gũcokia cira igoti-inĩ na kwaria ma nĩguo kuohorithia ithe. Ni trial kana ũthikĩrĩrio rĩngĩ hĩndĩ ĩrĩa kuoka na ũira mwerũ ũtarĩ ho hĩndĩ hĩndĩ ĩrĩa wathikagĩrĩrio. Na kairĩtu kau gwatuĩkĩte nĩ akanyitĩte nĩ gokire gakiuga icio ciarĩ njeto cia njigĩrĩra, gũtirĩ ũndũ ta ũcio wathiĩte na mbere. Na indeed ũngĩthũrima maratathi marĩa ndagĩtarĩ andĩkĩte nĩ monanagia kwarĩ na kĩndũ gĩtagwo inconsistency. Thutha wa nditimũrano igoti-inĩ, rĩu itua rĩrĩ nĩ rĩgarũrĩtwo na mũtongoria wa thitango gwathwo gũcokia cira wa Daniel Manyeki igoti-inĩ rĩa thĩ nĩguo athitangwo rĩngĩ. Nairobi Criminal Appeal Court of Appeal Criminal Appeal number 276 of 2011 are hereby quashed and set aside, and the matter is hereby remitted to the trial court for a new trial to be initiated based on the recanted evidence and any further evidence that the parties may deem necessary to present. Rĩu bamĩrĩ ĩno ĩrenda gũcokanwo na ithe wao kuohanĩra na gũtũrania rĩngĩ arĩ na wĩyathi. Sasa mimi nimemsamehea juu babangu alimsamehea, lakini kama kuna kitu ameshika ya familia juu wakati yenye tulitoka huko nyumbani alibomoa nyumba yetu na mabati akafence nyumba boma yake. Kitu sasa naweza omba ni babangu akitoka ampatie haki yake na kila mtu akae kivyake, na ndio babangu akuwe na amani na hatuna chuki na yeye. Itua rĩa igoti rĩa gũcokia cira riko rĩohete Daniel Manyeki Gachoka kĩoho kĩa maica na arakoretwo atungatĩte kĩoho gĩake njera-inĩ ya Kamĩtĩ mĩaka 17. Agĩrĩirwo as at now agĩrĩirwo kũrekererio kuma Kamĩtĩ, nake DPP aheo kanya rĩu agwo kwahana ta mũndũ ũnyitĩtwo tu agatwarwo borithi etereire gũthitangwo. In essence record yake ya conviction na sentencing nĩ yehera. Rĩu thaa ici kĩrĩa twetereire nĩ kana itua rĩa Director of Public Prosecution kana nĩ egũthiĩ na mbere kũ prefer charges cia defilement na incest as originally ũrĩa ekĩte. Angĩkorwo ndarĩ, mũthuri ũcio agĩrĩirwo kũrekererio. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma igoti-inĩ rĩnene rĩa Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.